Wabici-inĩ cia mĩgũnda kaunti ya Tana River, DCC wa mĩgũnda Francis Malibe etharĩte thutha wa kũigua maabithaa kũrũa na ungumania EACC menjĩra mamũkorete thutha wake kũgwetanio na ciĩko cia ungumania nĩ aikari itũra rĩa Garsen na Minjila makĩmũkunyanĩra nĩ kũmetia mahaki nĩguo ahĩtũkie marũa matiganĩte ma mĩgũnda. Kũrerĩkana Malibe akoretwo akĩhũthĩra wabici ĩyo gwĩtongia kuma rĩrĩa aingĩrire mwaka wa 2018 kũrĩa maabithaa EACC manjĩrĩirio thuthuria wa kwenjera kĩhumo gĩa ũtonga wake gũkĩrĩkana ena indo cia mamirioni ma mbeca na ingĩ ciĩ bengi. O kũrerĩkana atĩ akoretwo akĩamũkĩra mbeca cia ungumania kũhĩtũkĩra kambuni igĩrĩ na kũrĩ ũthuthuria wambĩkĩtwo kũmenya uma wa ndeto ĩyo. Malibe oretio ekinyie wabici yothe ya rũhonge rwa kũrũa na ciĩko cia ungumania na nĩ agũtangĩkĩrwo rĩrĩ mĩhang'o ya gwethana nake ĩrĩkĩtie kwambĩkwo, mũingĩ ũkĩũrio ũhũre riboti kũrĩa kuonekana. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Jenga Obui.